And our slogan is God our light, our hope and our strength. Naugai ũguo. God our light, our hope and strength. That has been our guiding principle. And then we had a mission. Our vision was, na nĩ tũkwanĩrĩrie wega, our vision was to be the preferred Christian, to be the Gĩkuũ kĩa Retired Elder Engineer Kenneth Kung'u Wainaina wa kanitha wa PCEA mwena wa Tall Ruiru nĩ gĩtigĩte akenya aingĩ na maithori, kĩeha na ciũria nyingĩ. Elder Kung'u arahurũkire rĩrĩa araragĩria kanitha kumana na mũrimũ wa ngoro. Mbere ya aigĩte araigua ta ataraigua wega, Kung'u arakoretwo era andũ Ngai nĩwe ũtheri, mwĩhoko na hinya witũ. Ĩno nĩyo mĩario yake ya mũthia mbere ya akolapsĩte. We came to this place in the year 2005 on 19th of June. We are only one month left to 19 years. I just first of all want to tell you, hĩndĩ ĩrĩa tuokire nĩ twathondekire strategic plan na nĩwe tũthiĩte tũtwarithĩtie ona gũtuĩka twathondekire after 5 years, na nĩ twarĩ na slogan, and our slogan is God our light, our hope and our strength. Naugai ũguo. God our light, our hope and strength. That has been our guiding principle. And then we had a mission. Our vision was, na nĩ tũkwanĩrĩrie wega, our vision was to be the preferred Christian, to be the Kĩrĩa kĩmakĩtie akenya makĩria nĩ mũhiki ũraiguĩkaga akĩrĩra gatagatĩ ka andũ mbere ya Kung'u anyitĩkĩte na kũgũa. Rĩrĩa Kung'u arainamũrire ũthiũ wake kuma harĩa arathomaga, rĩrĩa Kung'u arainamũrire ũthiũ wake kuma harĩa arathomaga, nĩho araugire na ngĩ-quote, "Ndĩraigua kaĩ itaraigua wega," na ararigoya na gũkua hau hau. Nĩ ndeto citigĩte akenya na kĩeha kĩingĩ ma, kĩmako na ruo rũingĩ ma, makiuga kana magĩcakaya Kung'u ta mũndũ ũrendete Ngai na mũndũ ũraheaga andũ arĩa angĩ gĩtĩo. Macio nĩmo maũndũ marĩa marakĩhanĩka gũkũ guo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kuma gũkũ gwa Ikeno TV tũgakorwo tũgĩtũma pole citũ kũrĩ andũ a bamĩrĩ, na Ngai arohe Kung'u kĩhurũko gĩtathiraga na he hinya andũ ake a bamĩrĩ. Gũkũ nĩ gwa Ikeno TV, ririkana gũ subscribe okorwo ndũkĩrĩ ũragĩ subscribe. Niĩ harĩtwa njĩtagwo Triple M Favored.